Uthuthuria uria wambikitwo ni wa guthurima DNA cia arutani na aruti a wira arume a cukuru uyu. DNA ici igitanywo gutwarwo chemist-ini ya thirikari. MUIRITU uria urerikana kunyitwo kia hinya ni ahungitwo ni ruhonge rwa uthuthuria DCI. Uthuthuria-ini uria urathie na mbere. Uthuthuria uria utafanitio ni thibitari ya Kenyatta na Nairobi Women gukinyiria riu wonanetie MUIRITU uyu ni ahahamitwo kimwiri. Ni undu sensitive na thaici uria ingiuga ni ati andu othe aria marutaga wira vicinity yo muno makiria arume thaici treat othe ta suspect. Jawa cukuru ucio gwatinda mururungano wa gikundi kimwe kia atumia magithingata kihoto gukinyanirio iguru ria giko kiu. Arurungani aya magitetia urugamiriri wa cukuru uyo kumana na giko giki kia ica ikuhi. Lazima mikakati ziwekwe za kuchunga shuleni. Security lazima ikuwe shule ya kutosha. Borithi makihoreria arurungani aya orire meranĩire uthuthuria kinya iguru ria giko giki. Investigation this time ni kwamba the best minds, the best detectives wamepewa hili jukumu kuhakikisha kwamba tumepata suluhu. Kiama kia arutani guku bururi-ini NAT iriwa-ini kuri minista wa githomo Amina Mohamed nigicakaite kuongerereka gwa ciiko cia ugaguku wa ugitiri macukuru-ini. NAT igithingata thirikari gutigirira kihoto ni giathingatwo cukuru-ini uyu. Marakara ma aciari aya ni undu wa murutwo umwe kunyitwo kia hinya guku cukuru nimo matumite marurungane makioria thirikari itacokie ikinya nigetha ugitiri wa arutwo ao riria mari mathukuru-ini uthie na mbere na kugacira. Ngiribotera Inoro TV kuma thukuru wa Moi Girls guku Nairobi, njitagwo Jabi Wanjaũ.